Nĩ hĩndĩ icera rĩa minista wa hinya wa KUHUTHIKA Opiyo Wandayi na maabitha angĩ ndemu-inĩ itiganĩte rungu rwa mũtaratara wa ndemu mũgwanja nene kana 7 Forks kũrĩa rũhonge rwa ũciarithania wa thitima rwa KENGEN rwĩkĩrĩte mũkonde gũtirũka kwa mũigana wa maĩ ndemu-inĩ itiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KENGEN Engineer Peter Njenga, mũigana wa maĩ ndemu-inĩ cia Masinga na Kiambere ũtirũkĩte na mita 3 o ndemu, Kamburu ĩgatirũka na mita 1, Kinerume ĩgatirũka na mita 2, gũkũ nayo Gĩtarũ ĩgĩtirũka na nuthu mita, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura ya kũigana. Inspection comes at a time when the country is experiencing reduced inflows into our major reservoirs, following a prolonged period of below average rainfall across key catchment areas. I'm pleased to report that all the 7 Forks hydropower plants remain structurally sound and operationally healthy, continuing to contribute optimally to the national grid. Hydropower remains Kenya's lowest cost source of electricity. Ona kũrĩ ũguo KENGEN nĩ ĩheanĩte kĩĩranĩro kĩa atĩ hinya wa thitima ndũkwaga mĩciĩ-inĩ ona kana iganda-inĩ. Rĩu KENGEN ĩkiuganĩre kũrĩa wothe kũngĩhoteka nĩguo gũtigĩrĩra hinya wa thitima nĩ ũraigana. I wish to assure Kenyans that KENGEN continues to provide a stable and reliable supply of electricity. This resilience is a direct result of our deep expertise in water resource management, disciplined operational planning, and decades of experience in sustainable hydropower generation within 7 Forks system. So we are going to see more and more generation of electricity in tandem with our increasing population, in tandem with our industrialization pace, and indeed in tandem with general economic development of the country. Kũringana na minista wa hinya wa KUHUTHIKA Opiyo Wandayi, thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na waki wa ndemu ingĩ, kwa mũhiano ndemu ya High Grand Falls ĩrĩa gwakwo kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa thirikari na rũhonge rwa andũ kĩũmbe ĩgĩtanywo kũruta megawatt ingĩ 700. In fact, we estimate that dam should be able to generate about 700 megawatts of electricity, which is the largest possible generation in one particular dam, in a single dam in this country so far. We want to be able to establish or build a mega dam, multipurpose dam that is going to help us deal with many problems, including containing flooding downstream, including enhancing irrigation capacity, and therefore contributing to food security, but more importantly, generating additional power, electricity. Hadi ni Kameme TV, Letora Kwani Bataru wa Mwangi.